Umuthi nĩ gatagati ka mweri wa 11 muthi tariki 15 tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ rĩ twatigia thikũ nini tu tũingĩre mweri wa Dithemba. Njoki Chege nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko na nĩ njĩtagwo mũriki wa mũcoki maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Twanjĩrĩrie na riboti kuma kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri. Bunge ya bũrũri nĩ yagararĩte watho wa igoti wa kũmegiria gũthũrima andũ arĩa mathukĩtwo kũrũgamĩrĩra honge itiganĩte cia thirikari ta andĩki a karu. Ngwatanĩro ya mawakiri nĩ ĩthiĩte igoti-inĩ gũtetia wamũrani ũyũ ĩkiuga atĩ ndũthingatĩte ikĩro cia ũiganania wa ndũrĩrĩ, atumia, andũ ethĩ na arĩa marĩ na mawathe. Wairũ wa Nyambura nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ na riboti ĩno. Itua rĩa mũcirithania Nzioki Makau rĩa kũrũgamia kwa ihinda kamĩtĩ cia bunge gũthũrima andũ arĩa mathukĩtwo iturwa-inĩ cia andĩki a karu rĩgĩkinya bunge, andũ 6 gatagatĩ ga 12 arĩa mabangĩirwo kũgerekwo kabirũ nĩ mekũrĩkanĩtio nao, ona gũtuĩka gũtuthũkĩte wagagu wa mwerekera wa cikaro cia mĩaraho. Whenever I do approach a trade negotiation, I will look at it as an economic partnership. So we will use trade as the basis to start talking and basically get market access. I'm looking forward to closely work with this team, with you, Chair, so that we can transform the vision, the KK vision and the hope to sustainable investment solution to address the problems our people are. Ngwatanĩro ya mawakiri nĩyo ĩhanyũkĩte igoti-inĩ kĩenda wamũrani wa andũ 51 iturwa-inĩ icio teanĩrio nĩ kwaga ũiganania wa ndũrĩrĩ, atumia, andũ ethĩ na arĩa me mawathe ta ũrĩa gatiba ĩkoragwo yathĩrĩirie. Ona kũrĩ o ũguo, ũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ugĩte atĩ amũrwo maumĩte kaunti-inĩ 43 gatagatĩ-inĩ ka 47 na ũguo nĩ kuga atĩ ikĩro cia ũiganania nĩ cihingĩtio. What would you do differently to ensure that the people who live, our Kenyans who live here to go look for opportunities are not mistreated? No Kenyan should be able to exit our borders to go and work in a particular jurisdiction, particularly in the Middle East, without the knowledge of our authorities. Arĩa mathũrimĩtwo matarĩirie mĩbango ĩrĩa mekũgathĩka kwarahũra wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ, kwambatĩria kĩũga gĩa Kenya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na thĩ handũ ya rũma, na ũrĩa ũrata wa Kenya na mabũrũri mangĩ ũkũguna a Kenya wonjoria-inĩ, no igũrũ rĩa mothe kũgitĩra ihoto cia a Kenya arĩa mathiĩte nja gwetha njĩra cia mĩaramano. The diaspora policy tries to do is to think of our Kenyans abroad as our ambassadors, using that word very lightly, as our ambassadors of culture, of development, and of other issues. We want people to see them there and think of Kenya and have good associations with that. Patrick Mariro ũrĩa wamũrĩtwo ta mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũrangĩri nĩ eheretie ũhotekeku wa kwanĩka ngirimiti cia thũgũrĩ cia mbirarũ kũrĩ mũingĩ, tondũ nĩ ũndũ ũngĩikia bũrũri ũgwati-inĩ wa kwenderia thũthiri ciaguo, o agĩtetagĩra itua rĩa thirikari rĩa gũtũma mbirarũ mĩhang'o-inĩ ya kũiga thayũ bũrũri-inĩ wa DRC. It is a shared responsibility within the East Africa, and we are just doing what we agreed to do. And as I said, the DRC question, the decision we made and took as a country is the right one. Thengi ya igoti kũrũgamia mũbango wa gũthũrima andũ arĩa mamũrĩtwo kũrũgamĩrĩra honge itiganĩte cia thirikari ta andĩki a karu, bunge ĩnyitĩrĩire atĩ no ĩgũthiĩ na mbere na mĩbango ya kũmathũrima tondũ nĩ ya bata harĩ gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria motungata mayo kĩhinyio. Ngĩribotera Inoro TV kuma cikaro-inĩ cia bunge kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kũgena kũ kĩũngano kĩa ajumbe a icigo iria ikũragio kahũa mehĩtĩte gũteanĩria watho mwerũ wa ũramati, wendia na nginya ũgũri wa kahũa ũrĩa wĩrĩga gũtemanio bunge-inĩ ya bũrũri nĩ ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya, makiuga ndwarũmĩrĩire mũtaratara wa bunge ona kana kuoya mawoni ma mũingĩ. Mawatho maya marĩa nĩ hamwe na rĩendekithia rĩa ũheani wa marũa ma wendia kũrĩ endia na mabroka makahũa. Ambunge ya makiuga mokĩte na itanya rĩa kũhinyĩrĩria mũrĩmi makĩria ĩndĩ ti kũmũkũra ũkombo-inĩ. Julius Karaithi wa Mũnene nĩ anatarĩria ndeto ĩno.
Jikaikano cia no fati kuramata uguri na wendia wa kahua guku bururi-ini itikoretwo ri undu mugeni ruhonge-ini ruria rurombanirwo ni mathina kiondorita na irigirirwo gutumuka weru agikorwo spika wa bunge ya bururi Moses Wetangula ndaguteaniria watho uria warehetwo bunge-ini ya 12 ni uria wari minister wa urimi Peter Munya wigie mawatho meru ma uramati wa wendia na uguri wa kahua. Riu turenda kwanira tugi atiriri twerire andu freedom is coming no muhaka tu deliver freedom. Wakeri twerire andu nithukamahe GMR guaranteed minimum return na tukianirira tumara kari iguru ma campaign riu ni hindi ya kudeliver maundu maria twerire wananchi. It's a high time the chain in terms of processing our coffee has been brought to an end. And to add this to that point, His Excellency Dr. William Samoei Ruto has pronounced himself many times that he will go to the record as the person who slayed the dragon of cartels. Abunge matanyihire 40 kiungano kia abunge aicigo iriri magokahwa marauga mataukirwa ati icunjĩ imwe cia watho uria warehirwo ni Munya na itanya ria kugitira murimi ciari na muoroto ungi na handu ha kunyihiria murimi murigo marongerera turia nime urimi-ini uyu na itanya ria kwiguna na guthinikania arimi. Marauga mubango wa gukinyiria murimi mbeca iria bataire gukinyirwo nicio thoko iri njega kana njuru ni uhingitwo ni mama watho mau na gutuma arimi mathina mbere na gutura migwate-ini. Tutaithanitie na speaker witu Wetangula uria twi nake wona aiga mawatho maya matiagiriire tondu maingiririo Wanjiku atoritio ni kurona gute guthii wega ni kungienda guteithio wona twamegutia turenda kwira mwananchi wa kawaida uria wothe wikuria gukuragio kahua etikire gucoka mugunda nigetha twambiririe kurima. Riu ni twakeiguithaniria agikorwo speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula ndegutangatha umuthi ati watho ucio ni watharuranio ithwe ni tukutharurania kiwatho kia bunge na tucoke twanjiririe mubango wa kuthondeka watho uria turenda mwega uria twaheirwo moimirira ni task force. Kwari na caucus teno strong teno Munya ni agianirirwo na ndangietikire wa gwika uguo na thaici maundu maria marabangite to henya mu marendete go sneak regulation thiino wa bunge no turi thaici maigwa caucus ni ambia kwaria already the withdrew. Gatagati-ini ka mawatho maria mendekithitio ni hamwe na gucenjia urugamiriri wa kahua rungu rwa ruhonge rwa afa nginyagia bodi-ini ya kahua ya bururi na wiyathi waruo kuheana marua ma wendia wa kahua kuri endia ako na broker gatagati-ini ka mangi. Reke murimi arutage reti ya kahua gake tondu no urimite kahua na nioi agereire ruo ruriku na nioi niki arendia. Reke murimi eragwo giredi yake ya kahua niriku no tigwetagirira muthungu amuthire kahua acokia mwire kahua gaku karoimire giredi mumita atu PB na hindi irari double ati kuri mundu ureitaga James akeita Kamau akeita Njuguna na akeita Omodi na no uri omwe nigetha atigirire ni ahinyiriria Wanjiku nigetha ataithie aria manyitanite nao. Irifotera Inoro TV Jitagwo Julius Kareithi wa munene. Kaunti iri ugwati-ini munene wa ng'aragu irathi na mbere na kuongerereka na riu kaunti 14 ikiongerereka itari-ini riu na nginya kaunti ya Nyeri ni igirite itari-ini ria kaunti 7 iria iri ugwati-ini munene wa ng'aragu. Mbura iria iraura nditeithiriirie hanene kuhurana ugwati uyu wa ng'aragu kuona no kaunti cia Laikipia na Embu ironania kuhuthirwo ni ng'aragu na mbura iria ningi icungireirie njukaniriro cia kindurire gatagati ka arithi na nginya arimi. Harun Njoroge wa Maina na ripoti ino. Ugwati wa ng'aragu bururi-ini urathie na mbere kweheriria na riu kaunti iria ng'aragu eheriirie na njira nene kuringana na ruhonge rwa kuhurana na ng'aragu bururi-ini ciongererekete kuma kaunti 10 kinyagia kaunti 14 hamwe nacio Laikipia, Kajiado na Tharaka Nithi nacio kaunti 7 iria ni hamwe na Embu, Nyeri, Meru na Lamu ciri gikiro-ini gia keri kia ugwati ucio wa ng'aragu. Kaunti-ini icio 14 andu milioni 4,300,000 nio mari ugwati-ini wa ng'aragu na angi maratemera 900,000 mari kaunti-ini 9 hamwe nacio Kiambu, Kirinyaga, Murang'a na Naikuru mari ugwati-ini.
Kenya ikigomerwo ni ugwati uyu wa ng'aragu iri hamwe na mabũrũri mangĩ 7 ma gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa rũhĩa rwa Afrika. Ng'aragu ĩrĩa itigĩte ciana iratemera milioni 1 cia gatagatĩ ka mĩeri 6 kinyagia mĩaka 5 marĩ ugwati-inĩ wa kwaga hinya wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kwaga irio, na atumia 130 arĩa marongithia onao matirĩ na irio cia kũmahe hinya. Mbura iria iraura matũra-inĩ mamwe ona yateithia irarehe ugwati ũngĩ, kuona rĩu mahiũ maingĩ marakua magĩthamĩrio kũrĩa kũrĩ na nyeki iramera, na thama ĩno ĩgacũngĩrĩria ngũrũtano gatagatĩ ka arĩithia arĩa marathamia mahiũ mao na kũmatwara kaunti iria iraura kũrĩa kũrĩ na arĩmi. Kaunti cia Laikipia, Samburu, Isiolo, Kitui, Tana River na Garissa ikĩgũmĩrwo nĩ ndũgamano cia kĩndũrĩrĩ. Thirikari, ũrũmwe wa kĩmabũrũri na ona honge 89 cia kĩmabũrũri marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteithũra Kenya. Thirikari ya bũrũri na cia kaunti ihũthĩrĩte ciringi bilioni 22 kiumia gĩthiru, ciringi milioni 984 mbeca baribari igĩtũmirwo bamĩrĩ 91,170 iria irĩ ũgwati-inĩ, o bamĩrĩ ikĩheo ciringi 10,000, nacio ciringi bilioni 10 iheanĩtwo mũbango-inĩ wa Inua Jamii, na ũteithio wa irio cia ciringi bilioni 4 nĩ ũheanĩtwo. Ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Rũraya ũheanĩte ciringi milioni 630 kũheana maĩ, ũteithio wa irio cia mahiũ, gĩthomo, uheani wa dawa hamwe na kũhunjia thayũ. Na thĩinĩ wa mĩeri 2 mĩhetũku, rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu rũheanĩte makunia 60,000 ma irio cia mahiũ, na rũhonge rwa ũteithio rwa bũrũri wa Amerika USAID rũheanĩte ciringi bilioni 42 kũrĩ rũhonge rwa irio thĩinĩ wa thĩ cia gũteithia a Kenya, ciringi bilioni 3 na milioni 400 cia mũbango wa Lisha Jamii. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Wati ũcio wa ng'aragu no ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, na ithuĩ tũgĩkũria angĩkorwo ũkĩrĩ na irio njiganu ũririkane arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa na rĩmwe nginya gĩa kũnyua. Gũkinya hau tũkinyĩte tũkwamba tũikirie wona twamũkĩra ndũmĩrĩri cigana ona cia wonjoria tũcokererie na imwe cia riboti ici na tũgĩcokereria. Mũingĩ kwanjie kũheana mawoni mao igũrũ rĩa kĩgĩna kĩa Hustler kĩrĩa gĩkarugũrio Dithemba. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũgũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa wĩigithia. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ we wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Tarakewe Thikĩrĩria Nikĩgĩa Madam wendo ũngĩingĩra. Mami, oka. Cha niĩ ndigũthiĩ. Ũrenda gũikara nĩkĩ? Cha ndirathiĩ tarĩ na mũgathe wakwa. Cira ta ũyũ ti cira wa gũthakwo naguo. Ũyũ nĩ cira ũrabatarania tuurore na njĩra ĩna wĩigĩrĩrĩki mũno. Mwanake waku nĩ ahĩtĩtie mũno. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Kabuni eno ya Maridadi Moto ndamenyire mwaka wa 2021. Mũbango wa kwonjorithia Maridadi Motors nĩ ũndeithĩtie mũno. Tondũ kĩrĩa nyitaga o mweri nĩkĩhotithagia gũteithĩrĩria bamĩrĩ na mahitaji ma irio.
na matigari tugeka tũndũ tũrĩa tũngĩ. Andũ arĩa maranjĩrĩra kahinda gaka ingĩmera maingĩre Marindadi Motors tondũ hau nĩ ũteithio rĩ. Hasa andũ arĩa marathiĩ retire mũndũ wa invest Marindadi Motors na ndakarigĩre. Araniria na Marindadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na nguo iliyo na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Orimea thigũkũ oria kuma kwa Golden Dreams Land and Properties Limited 2-year celebration ya wendia wa ng'ũndũ nĩ kũrĩa Malindi Precious Gardens. Buroti nĩ cia 50 by 100, thogora nĩ 120,000, quarter acre nĩ 200,000. Marĩhi maya nĩ hamwe na title. Booking ya buroti nĩ 35,000 ũkegwatĩra return air ticket ya Malindi. Buroti ici nĩ ndeka 25 kuma Malindi Town na kilomita 8 umete Marereni. Kũrigicĩirio nĩ Malindi Salt na K-Salt. Thimũ nĩ 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Heritage Mabati Mills tukuheaga kihonia gĩa kũgita nyũmba yaku na gĩkũgita njiarwa na njiarwa. Indo citũ nĩ hetũkie nĩ caps na nĩ cihotaga gwĩtiria rĩera. Twĩna cash and carry offers ũtangĩtigithia mweri ũyũ wa November. Box profile nĩ ciringi 450, Roman tile nĩ ciringi 650, stone coated shingles nĩ ciringi 800 na trusses nĩ ciringi 270 harĩ o kilo. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũcerere website itũ heritagemabati.co.ke kana ũtũcerere main office Ruiru Life Industrial Park. Heritage Mabati, the proof is on the roof. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kung'u kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo number 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Twacokereria maabitha a thirikari kuma rũhonge rwa kĩgĩna nĩ mathiĩte na mbere na kuoya mawoni ma Kenya makoniĩ kĩgĩna kĩa Hustler kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũrugũrio nĩ President William Ruto tarĩki 1 mweri wa Dithemba. Mamwe ma marĩa anyitĩte mĩhonge-inĩ itiganĩte cia ũkũria marenda nĩ kweherio kwa marĩhi ma njoherera ngombo-inĩ iria itarĩ cia mbeca nyingĩ. Martin Munene nĩwe ena riboti ĩno. Nĩ mũcemanio wa anyitĩte mĩhonge-inĩ itiganĩte cia wonjoria kuma kaunti cia Nyeri, Laikipia, Kirinyaga na Murang'a makĩruta mawoni mao makoniĩ ngombo ya Hustler ĩrĩa itanyĩtwo kũrugũrio mweri ũkĩte. Mamwe ma marĩa marenda nĩ kweherio kwa marĩhi ma njoherera. In the spirit of bottom up, yule mama boga, yule kijana boda boda ambaye tulikuwa tunaambiwa wakati wa siasa, huyo mtu kama atakopa pesa yoyote below 10,000, hiyo ilikuwa ni zero interest rate. Negia ya uguo makendekithia kuheo kahinda ga kuriha kuona wonjoria rimwe ni wikaraga ungikagia umithio. Nikipata pesa leo na mwezi mwingine ninalipa, pengine haitakuwa imenisaidia, na kwa sababu tunatoka kwa hizi pesa kidogo ambazo tunapewa na wale wanatukopesha kupitia mitandao. Sasa unakuta
toa mwezi huu mwingine unalipa. Na makiaria na andiki ya mohoro, anyiti itemi makiendekithia kweherio kwa ngombo icio bengi, makiendekithia iheano kugerera thothaite na sako. Na guthondekwa mawatho bunge moria mbeca icio ikumanĩjwo tutikae kwirwo cirathira bengi no uria bengi ingika icoke ongerera interest kuringana na uria gutari tirie gwikirwo ri ndiritwe kuongererwo ni aya intermediate no ngore kuongererwo ri iracoka guteithia ohasura koguo mabengi meherio thini wa intermediate. No ni kuri aria marendekithia kweherio kwa mawatho na mitaratara ya kuherithio kwa aria matarihotaga kuriha ngombo cia kigina kiu. Ni mabatio na moke matwire atiriri kungikinya ni toguo ri ni hari kwaraniria no riu maroka magatwira mawatho ni mo maya oneguo kuri. And that is what we shall go on. Tuigwa kwina penalties irikuo na no tukimoria makinyihanyie tutaigwa ta iriguru muno ndaigwa makiaria uhoro wa milioni 5 unginyitikana urite kana kioho kia miaka 5. Ona kuri uguo anyiti itemi aya mena mwihoko munene ati ngombo ici ni igukorwo na uguni munene kuri ya Kenya na kuria andu metikire kuoya mbeca ici riria ikanjia kuoywo. Nigigucenjia anake ingi meciria na nigigutuma andu ingi metikire kuruta wira. Hasra Fund igananirie mundu wothe nituronaga maita maingi athuri ni marakoragwo maikitio nja na riu mari kigina-ini giki ni makwata gukubasha na makoro magiteithika. Handu-ini ha Inoro TV de county-ini ya Nyeri jetagwo Martin Munene. Na tugicokereria Biraro cia Ngeretha kuga matiahũthĩrire kemiko ya white phosphorus na gĩkĩro kĩngĩrwaria mũingĩ gĩthomo-inĩ kĩao Laikipia. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũgũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa wĩigithia. We munyiti ogeni Boma Mabati Factory Limited heana order yaku online kugerera bomamabati.co.ke wamukire quotation hau Boma Mabati matũraga ihinda iraya mena hinya na nĩ mahĩtũkie ni kebs na mena marangi ngũrani tukurehagira hatarĩ marĩhi na mathaa 24. Boma Mabati ya kila boma. Exotic and exciting fragrances. Got you covered. I'm sorry. Tropical. Do your thing. Doug Mullins Malindi Road Trip mwezi 25 November Thigo Cole Turamia Biatane Amokira Project Jero Tabu Gardens Phase 2 Malindi Deka 25 kuma Malindi Town Mitabagana Manana Oho Malindi Lamu Highway Kanera Othakawa Malindi Majirani Wakungoja 50 by 100 Bei Netusha Gete Kuba 100,000 Gija 75,000 cash offer. Deposit 20,000. Title deed ni hapo. Vimone 0740 888 222. Doug Mullins. We promise we deliver. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Top Care Laws
Kenya iliyo kabuni retogoretie hari wendio wa buroti na uheani wa title deed na noyo kabuni iliya tuwetakagiria wari hagiri igana rimwe wake hau. Oh yes, oguo niguo kuri amuthuza wa kwendia Juja phase 1 2 3 ginyagia phase 34 goko turi ni phase 35 mugundo uyu tugwikireire perimeter fence nayo gate niyo eno naguo sogorare ni gutinangia ginyagia 495,000 only. Tusherera Roiro town kana tuhorera thimu namba nio 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kwigwatira mugunda gutire gwakorwo kuri kuhuthu uka Brickman Properties Limited kuria turi na broti cia 50 by 100 Joska phase 3 na Juja Farm phase 13 na shiringi 550 na no urihe deposit ya 50 balance urihe na mieri 6. Broti cire na ready titles barabara thondeke wega mai thitima ugiteri na ire hakuhe na thibitari cia muingi. Thimo ne 0746 8811 kana tosherere Roiro Town Greek Towers 2nd floor room C13. Brickman Properties, your affordable, secure real estate company. Twacokereria oro ringi maabitha a mbirarũ kuma Ngeretha arĩa moĩkaine ta Batuk na makarogwo kambĩ-inĩ yao mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mateteire ũhũthĩri wa chemical mũthemba wa white phosphorus ĩrĩa mathomo-inĩ mao makoretwo makĩhũthĩra chemical ya mũthemba ũyũ no maugĩte makoretwo makĩmĩhũthĩra no ũbacĩrĩri. Maugĩte mĩhũthĩrĩre-inĩ yao ya white phosphorus nĩ matigagĩrĩra atĩ nĩ magĩtĩra mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na kambĩ ĩyo. Jambi wa Jau nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Chemical ĩno ya white phosphorus ĩhũthĩkaga mũno ũtukũ ĩrĩa ya gũteithĩrĩria maabitha a mbirarũ kuona ũtheri na kwa ihinda ĩkoretwo ĩkĩgucĩrĩria mateta kuma kũrĩ aikari a gĩcigo kĩu na ikundi iria iroraga marĩa matũrigicĩirie. No kũringana na mwaria wa mbirarũ ici Adrian Well ũrĩa ũrĩ nyanjara-inĩ rwa Loldiaga kũrĩa maabitha aya a mbirarũ manyitanĩire na KDF monirie andĩki a mohoro ũrĩa matabanagia mathomo mao augĩte atĩ Akenya arĩa me hakuhĩ na rũnyanjara rũrũ matirĩ na ũndũ wa gwĩtigĩra kuona atĩ mĩtaratara yothe ya kũgirĩrĩria ũũru nĩ mĩgathĩke na kinyi. White phosphorus is used by more or less every army in the world for those roles, and it doesn't create an environmental hazard more than high explosive does. Will oho nĩongereire kuga atĩ matũmagĩra chemical ĩno mathomo-inĩ rĩrĩa rĩera rĩa metĩkĩria kuona atĩ rĩrĩa kũmĩte mũno na gũkagĩa rũhuho matingĩmĩhũthĩra tondũ no ĩmundie mwaki na ndĩrĩ na ũtiganu na nduthũki iria ingĩ ihũthĩkaga nĩ abithaa a mbirarũ. So we do train with it at Archer's Post when conditions allow. So if it's very dry and windy, then we don't use it because there's a danger that it's going to start fire. Major Felix Okoyo uria ni wa KDF augite maabitha a KDF ni mateithikite na njira nene na makeruta maundu maingi kumana na mathomo maya ma Batuk kuona ati Batuk ne nyitete itemi bara-ini nyingi cia thi imwe ciacio ari bara ya Somalia. We do joint training frequently and from the experience we gather a lot because the British Army is experienced, seasoned, and they have conducted a lot of operation, as you know, in Afghanistan, Iraq, and also KDF has conducted a lot of operation, especially in Somalia. So o mwaka maabitha matanyiheire 3,000 ni mokaga gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na itanya rĩa kwamũkĩra mathomo rũnyanjara-inĩ rwa Oldiaga kaunti-inĩ ya Laikipia na Archer Sport kaunti-inĩ ya Samburu.
Aikari a runyanjara ruru kwa ihinda ria mwaka umwe makoretwo na cira igoti-ini kumana na mwaki uria rekana wacungiririo ni maabitha a Batuk na ugithukangia makiria ma eka 10,000 cia mugunda. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Jambi Wanjaũ. Riboti ya Jambi niyo tutiriha nayo mohoro maitu ma Inoro hwaini. Tucemanie ringi ona cihanda thaa 3 mothe ni muthenya wa keri tucemanie thiini wa taukirwo tukorwo hamwe na Njoki Chege ari mumemerekia witu na rũthiomi rwa tauri na njira ciiko na nĩ njĩtagwo mũriki wa Mũcoki.